concern to by mera igoro azare as kiroko okonaga youth ciana tondu ungirora uria kuhana twi namba nyingi gukira ona mathukuru na ni ngwenda ta riu kahinda-ini gaka twi namba makiria ma 2,204 no na aria moritie nigetha manjie wira wa mba riu kahinda-ini gaka application twi na ta 3,000 koguo no wone ati andu aingi ni marenda kuruta wira uyu no ningi ni turaiga atiri no mwaka turore society gitu tutiga andu matigagikuhiririe muno irabũ tondu uria makuhagiriria science ni onanagia noguo andu mahotaga kuingirira maundu maya ma kunywa njohi. Ungirora riu kundu ta riu ingimuhe example ya kundu ta njohi sub county ta 3 uguo. Ungirora kundu ta Kahuro twina namba 218 na twina primary schools 70 na secondary 42. Koguo ona ungi combine primary na secondary citingikinyira namba iria ya mba twina cio. ti ati turi against idea njohi no uria njohi irendio kana uria irahuthirwo na uria iraingira thiini wa county ni uhoro urarehe kieha muno nginya kuri aciari na thiini wa gikuo ni tugaga ati rutari na tucau ni guthira ruthiraga na tungiakorwo twi very careful andu aitu aya nini youth mokagira njohi makambia kunywa njohi kiroko tene muno amerikaire guthira ko twi concern to rubai mwira higoro azare as kiroko ukonaga youth ciana nini citu irathie kunywa njohi agir marigo no kuhikania ara mahikania nao ni marigo ni atumia hao twakiona bũrũri itu ni guthira urathira uhoro wa njohi no itagwo illicit counterfeit na contraband ithuĩ twĩ association tũtũrĩte twarĩtie tukaarĩria Nairobi tukaria media houses-inĩ tukaria county level ta kũrĩa nyumĩte Murang'a na hĩndĩ ciothe twaria ũhoro ũcio nĩ ũrathiaga ũkahũthĩrĩrio no ngĩndĩrakenire mũthenya wa Friday nĩ ũrĩa deputy president ararĩria kũrĩa Nyeri na arauga rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũnina illicit na counterfeit